Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muriega athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarario na atogĩrwo. Thitagũrĩra rĩmwecho wakuria na twĩthĩinĩ wa Theophilus Television. Na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩthĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ arogocwo na mbarario. Tuoka gũgwĩta mũthenya wa Thursday ya mweri 20 mweri wa 10. Nĩguo. Wakorwo mũthenya wa Mashujaa Day. Na tuoka gũgwĩta mũthenya ũcio thĩinĩ wa Theophilus Njatha-inĩ. Tugakorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Twĩre Ngai nĩ wega, twĩ hamwe, tondũ ũrĩa Ngai atũteithĩtie, atũririkanĩte, atũhotanĩire, atũhonetie, na ũrĩa Ngai arathimĩte nginya wĩra wa moko maitũ. Nĩ wega kũririkana kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai ngatho. Othe 10 mahonio, ũrĩa warĩ mũgeni nĩwe wacokire o ũmwe tu gatagatĩ-inĩ ka andũ 10 nowe wacokire kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ njũĩ nĩ tũrwarĩte Ngai agatũhonia. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Theophilus nĩ mĩaka Theophilus Online Television na Theophilus Television. Twĩna mĩaka 3. Na rĩu nĩkĩo tũragwĩta mĩaka 3 na mĩeri 8. Tukĩingira mweri-inĩ wa 9 wa gũciara. Nĩkĩo tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre tũcokie ngatho nĩ harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa tũkinyĩte. Twanarwara Ngai agatũhonia. Nĩguo. Wanoka mahoya ũtarĩ wĩra Ngai agakũhe. Ngai nĩaririkanĩte njiarwa ciaku. Koguo nawe na gĩtũmi gĩake kĩega na kĩiganu gĩa gũka kuga ndokakuga nĩ wega, ndokakuga nĩ wega, nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire ndokakuga nĩ wega o ũguo tu. Amen. Koguo Ngai witũ akũrathime. Ririkana nĩ Thursday ya mweri 20. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkanyitana tũtirĩ twarĩanĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkarĩanĩra, tũnyuanĩre na twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũrĩa twĩkĩire. Nĩ mũthenya witũ wa Thursday mweri 20 Mashujaa Day. Tukera Ngai nĩ wega. Igongona rĩkambie kuma rũcinĩ rĩa ngatho thaa 2 nginya hwaĩ-inĩ tukeraga Ngai nĩ wega. Nĩ wega, nĩ wega. Ngai witũ amũrathime tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩkenagia Ngai witũ. Nĩ igongona rĩkenagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo gũcokia ngatho nĩ kwa Ngai witũ. Nĩguo. Ũguo nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Nĩ ũgoka na ciana ciaku, nĩ ũgoka na mũrata, nĩ ũgoka na mũthuri waku na mũtumia waku. Tũke twĩre Ngai nĩ wega. Nĩ wega. Niĩ nĩ ngakorwo kũ ndĩ Reverend Rachel Wakuria. Ona niĩ ũkangora kuo. Ndĩ Bishop John Gĩthirĩ. Nĩguo. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. God bless you. Ngai wakwa kũrĩa wanaruta na kũrĩa wana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wow, mwathani agocwo. Mũrĩega ndungata cia Ngai. Nĩ niĩ Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus itũra rĩa Njatha-inĩ. Ndoka gũgwĩtĩra mũcemanio mũnene wa gũcokeria Ngai witũ ngatho, kwambararia Ngai witũ, kũraha mawĩko make. Nĩ mũthenya wa mweri 20 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ, mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo, kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, we nĩ ũgakorwo kuo. Tumi othe nĩ mwakaribishwa, athuri, anake, ona ciana nini, ona ciana nene. Mũrĩ karibu sana itũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kennedy Njung'e Njode. Track 20 tũgathiĩ kũrĩa Ngomongo Theophilus Church gũcokeria Ngai ngatho. Thomaga kanitha wa Gĩthũraikia 44
Nĩngathiĩ njatha-inĩ mweri 20 gũcokia ngatho na nĩngakinya tene mũno ũrĩa kwahoteka. Marĩtwa njĩtagwo Margaret Mũmbi na nĩngathiĩ igongona rĩrĩa rĩgakorwo mweri 20 Theophilus njatha-inĩ gũcokia ngatho. Njĩtagwo Cyrus Mwangi wa Njirũ. Nĩingĩenda kũmweroka mũthenya wa Thanksgiving ya ĩkũrĩa njatha-inĩ Theophilus, tũkarathimwo hamwe na ũgakinya tene tonani ngakorwo ndĩkuo nĩngakinya tene. Njĩtagwo Florence Njeri, thomaga Theophilus Gĩthũrai 44, nĩngakorwo kuo igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho tarĩki 20 na nĩngakinya tene na inyuothe mwĩ karibu. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kahũra kana ithe wa Morini. Ndoka haha gũgwĩtĩra we mwĩroreri igongona rĩa gũcokia ngatho mweri 20 rĩrĩa twĩnarĩo tũharĩirio gũkũ gwitũ gũkũ kanitha-inĩ wa njatha-inĩ Bishop na Mam Reverend, nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie. Marĩtwa njĩtagwo Anne Waithĩra, thomaga kanitha-inĩ wa 44 Gĩthũrai, na nĩ tũramwarika igongona-inĩ rĩgakorwo njatha-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ mawĩko marĩa twĩkĩire gũtũkinyia haha nĩ Ngai. Nĩngenete mũno nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa mweri 20 nĩ tondũ nĩ rĩa gũcokia ngatho na kũrĩha mawĩko marĩa Ngai atwĩkĩire kuma kanitha rĩa wambĩrĩirie kinya hau tũkinyĩte. Mwathani akũmio andũ a Ngai. Marĩtwa nĩ Brother Daniel. Nĩndĩramũnyita ũgeni Thanksgiving mũthenya wa Thursday kũrĩa itũra-inĩ rĩa njatha-inĩ. Nĩndamũhoya inyuothe mũgoka, niĩ nĩngakorwo ho nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩa Theophilus nĩ kĩnjĩkĩte o maũndũ manene. Niĩ nĩ gũkũnyita ũgeni mũno makĩria nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩrĩ hamwe tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho tũkĩmwambararia nĩ mawĩko make, nĩ gũtũiga muoyo na gũtũhe mĩhũmũ ya kũhũma na kũhũmũka na gũtũhe hinya wa mwĩrĩ. Njĩtagwo Ruth Kimani, ngamunyita ũgeni nĩ ũndũ wa igongona twĩnarĩo mũthenya wa 20th nĩ kũrĩa na kũnyua, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgeka no kũrĩa na kũnyua. So karibuni sana na ngakinya kũu 6 in the morning kũrora irio cumbĩ na njoke ndĩe. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Irene Nyambura na ndĩ mũhonoku na thomaga kanitha-inĩ wa 44 Gĩthũrai 44 na nĩ ndĩramwĩtĩra igongona rĩrĩa rĩgakorwo njatha-inĩ rĩa gũcokia ngatho na Mwathani amũrathime. Mwĩ karibu na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mũngĩgoka twĩre Ngai nĩ thengio, mũndũ agoka erutĩre gũcokeria Ngai ngatho aririkana kũrĩa arutĩtwo nĩ Ngai ona kũrĩa Ngai amũkinyĩtie na kũrĩa aramũtwara. Inyuothe mwĩ karibu twĩre Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa mawĩko make na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Praise God, Theophilus Glorious Church of God. My name is Milka Karaoke. I'm here to invite all of you to our Thanksgiving program that will be held in Theophilus Church, Njatha-inĩ Maroroi on the 20th of October 2022, starting from 9 a.m. All are welcome. We will have this celebration in church and we shall eat and drink together. Come one, come all. Tell a friend to tell a friend. Become a hero for Christ. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Isikia na wagea no kuja turote idhurana
muoyo-ini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka
kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro ya kũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi ũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Kĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku na niĩ nĩ ndatinda na thayũ na ndatinda menyereirwo mũno nĩ Ngai na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai na gĩkeno kĩa Jesũ witũ tondũ nĩ amenyereire na akahonokia mũno twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Ngai atwĩhokeire ũyũ nĩ ũtungata ũmwe Ngai atwĩhokeire na nĩ ndĩretĩkia Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai na ũtungata nĩ wa Ngai twĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ wa mahoya maya wĩ mũthuri wĩ mũtumia wĩ mwanake wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi tũkoretwo twĩ hamwe maũndũ-inĩ maya mothe na hinya wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ igũrũ ritũ nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ o harĩa ũrĩ kana nĩ ũraira na thayũ o harĩa ũrĩ Ngai witũ akũrathime tu na akuonekanĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na nĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa ĩkoragwo ya bata mũno mũtũrĩre-inĩ witũ tondũ nĩ kũrĩ na rũgendo tũthiĩte na ingĩ itũ nĩ tũrorete kũrĩkia rũgendo rũu ũmũthĩ na ingĩ itũ rĩu tũgakĩrĩkia rũciũ gũgĩkĩa na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ andũ nĩ mathiĩte na nĩ ngũkenera Ngai mũno nĩ tondũ andũ nĩ akenu na andũ tarĩ kwĩ mũndũ ũmwe ũnjĩrĩ araigua relieved na akaigua rĩu mĩrigo ĩrĩa ararĩ nayo maũndũ marĩa ararĩ namo maruo marĩa ararĩ namo nĩ mathiru nĩ moetwo magakuo noguo nĩguo Jesũ witũ ekaga tũkuagĩra mĩrigo yothe
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tũkoretwo na mahoya na no tũgũthiĩ na mbere namo. Nĩ tũima haha rĩu nĩ ngũmwĩra ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkinya na rĩgũkorwo rĩrĩ o ikinya sensitive ta rĩrĩ twĩ thĩinĩ warĩo, no nĩ ihũthũ mũno. Mwathani arogocwo. Tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ, atumia magakorwo marĩ mahoya mũthenya na athuri magakorwo marĩ mahoya ũtukũ. Ũguo athuri ndũgecirie atĩ nĩ ũrĩkĩtie ũkarĩkia rũciũ kĩroko, ndũkae kũiya Ngai mathaa macio na ndũkae gũkorwo ũkĩenda mũno uge nĩ twarĩkanĩria hamwe na ariũ na arĩa ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, na nĩ njũĩ atumia nĩ makĩrĩkĩtie, no nĩ kũrĩ manjĩrire twetagĩrĩra ũingĩre studio nĩgetha wambĩrĩria kwaria twahoya ũhoro ũcio tũkaũ-break, na ngagĩkenera nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na gũtirĩ na thĩna ona arĩa mabreakaga mbere, gũtirĩ na thĩna ona arĩa manjetagĩrĩra, gũtirĩ na ũndũ wĩna mbara. Ũru no kwĩhia na ũru no kũrĩa ndona ti ta iria ndarĩire, tondũ ũkũhũrwo ngundi cia kanua ũrĩ o wiki, ũkũhũrwo ngundi cia nda ũrĩ o wiki, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũguo tũkũingĩra ihoya-inĩ, tũheo rwĩmbo twĩthagathage tũingĩra ihoya-inĩ, na ihoya-inĩ rĩrĩ tũkũingĩra nĩ ihoya rĩrĩa twĩ thĩinĩ warĩo, ihoya rĩrĩa twĩ thĩinĩ warĩo rĩa gũthaitha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, rĩa gũthaitha Ngai etĩkĩre gũkorwo Ngai witũ. Na ũngĩkorwo nĩ ũkũhota kũhũra thimũ o ĩmwe tu, wĩ mũtungatĩri wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, wĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja ũtarĩ mũtungatĩri, wĩ mũthuri wa kanitha, ũrĩ o mũndũ ũmwe wa arĩa tũkoragwo nayo thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, wĩtĩkĩre kũhũra thimũ 0799211211 na nĩgetha ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ihoya-inĩ rĩu, onawe tũhoithie ndarĩkia kũhoya, Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egwĩka wega. Na ũngĩhũra mbere ona rwĩmbo rũkiuga rũthiri ũhũre mbere, no ũkwambĩrĩra nani no gũcoka. Niĩ ndirĩ na ihenya tondũ ndĩkĩrĩ o haha, na tũkũhoithio no mũndũ ũmwe tu nĩ ũndũ wa mathaa maitũ na nĩ tondũ wa mahinda ũrĩa makĩhana. Na tũkũhoithio nĩ mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na kana kanini. Na harĩ ũndũ ũmwe tu nyendaga kũmwĩra, ndũkaigue wĩna thĩna kũhoithia na gĩthũngũ, kũhoithia na gĩthweri, ndũkaigue wĩna thĩna. Lugha ĩrĩa tũtaerewaga rĩ nĩ Kĩbaranja, nĩ Kĩnjemani na lugha icio na Gĩsweden tũtiiguaga icio, no lugha ĩno tũraigua gĩthũngũ na gĩthweri, ndũkaigue wĩna thĩna na ndũgastrain ona hanini atĩ kũhoithia na Gĩkũyũ. Wahota kũhoithia na Gĩkũyũ hoithia, wahota kũhoithia na gĩthũngũ hoithia, na wahota kũhoithia na gĩthweri hoithia. Na tũrathaitha Ngai ũnyite mũno, tũrathaitha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ tũrorete kwambĩrĩria rũgendo na tũrambĩrĩria hamwe nawe, na twendane. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai twendane na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, na twaria ũndũ nawe rĩ, ĩtĩkĩra gũtuĩka wa kũhingia, ĩtĩkĩra gũtuĩka wa gwathĩka, tondũ ũngĩaga gwathĩka rĩ, nyonaga mwana angĩaga gwathĩkĩra mwarimũ rĩ, aingatagwo thukuru. Na rĩu niĩ ti ningĩ kũingata, mwene wĩra nĩwe ũngĩkũingata, tondũ wĩra ũyũ tũhetwo nĩ mwene guo na nĩ Ngai witũ tũhete. Ũguo tũheo rwĩmbo Mwathani gwetha ndikahotwo, na nĩgetha tũcoke tũingĩre mahoya-inĩ. Na twaingĩra mahoya-inĩ, wahũra thimũ rwĩmbo rũgĩthira no wega, wakorwo tahũrĩte ndarĩkia kũhoya ũhũre no wega, nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Thank you. Mwathani gwetha ndikahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere, ndigacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ
nĩyo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Niarotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Wathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Wathani ndũthaitĩre ng'ana thĩna na magerio Wathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen. Ngai mũigua tha, Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku. We ũtacenjagia nawe ũtagarũrũkaga nawe ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ithuĩ tũrĩ athuri a mahoya ma hwaĩ-inĩ na tũrĩ na atumia a mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge a mahoya ma hwaĩ-inĩ, hamwe na timu ĩrĩa ũnjĩhokeire gũkorwo thĩinĩ wa wabici. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete guo. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrekereirie moko-inĩ maitũ. Ngagũtĩĩa mũno na ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai. Ngakwambararia mũno na ngakũnenehia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania na ũru wothe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrũĩrĩra na gũtũtigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ tondũ ndũcenjetie ona kana ũkagarũrũka. Nĩkĩo twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ tuonete ti therũ wĩ wa mwena witũ. Nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩire. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya na tũgakorwo twĩ rũgendo twambĩrĩirie na tũnyitĩte. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, atumia mũhĩrĩga wa Sara nĩ wambĩrĩirie rũgendo rũrũ mahinda marĩa kũrĩ ũtheri na kũrĩ mũthenya, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ mwĩhoko mũnene,
nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa ũtoranĩirie, nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa matoranĩtie rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa ũthurĩte na ũkamũra arĩa aigua Ngai na arĩa makwendete na arĩa makwĩhokete mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa arĩ a ithe witũ aya ũthurĩte na ũkamũra na ũkamehokera wĩra mũritũ mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmehokeire wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũmehokete, o ta ũrĩa wehokeire Esteri ũthamaki na ũkĩmwĩhokera moko-inĩ ma Ahasuerusu. Nakĩo kĩrĩa kĩabangĩtwo na kĩrĩa kĩimbĩkĩtwo gĩgĩthata na gĩgĩthaha nĩ tondũ wa ihoya rĩa Esteri hamwe na airĩtu arĩa marĩ nao. Matiahoire mahinda mamwe na Moridekai, o mahoire ihinda rĩao rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, nake Moridekai ahoete mbere yao. Nĩngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ na nĩngũgũtĩĩa Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wa athuri arĩa wamũrĩte na anake arĩa wamũrĩte gũkorwo marĩ mahoya-inĩ maya mahinda marĩa kũgĩte nduma na kũretwo ũtukũ. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũmahotithĩtie arĩa aigua Ngai na ũkamathura na ũkamamũra na ũkamehokera maita marĩa mararahũka kũhoya mahinda ma ũtukũ. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa marutĩte ũira na makoiga nĩwe marahũraga. Angĩ maranjĩrire ũndũ mũnene atĩ na mathiaga gũkoma maririkana me mahoya-inĩ toro ũgathira. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa andũ aya aigua Ngai, athuri aya aigua Ngai na aya magwathĩkĩire. Ihoya ritũ nĩ rĩmwe tu Mwathani, rĩrĩa rĩrahoywo nĩ athuri aya mũhĩrĩga wa Sara na mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkĩre tu gũtũiguĩrĩra tha, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Wĩtĩkĩre gũtũnyita na guoko gwaku. Nĩ rũgendo twĩharĩirie kwambĩrĩria, nĩ kumagara twĩharĩirie kumagara, na tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Tũtingĩhota ũtatũkonfirmĩire nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ rũgendo rũrũ tũnyitĩte nĩ rũrĩ na mathĩna maingĩ, nĩ rũrĩ na maruo maingĩ. Ngai mũthamaki wa thamaki, nĩ rũrĩ na marima maingĩ, nĩ rũrĩ na ithikĩ nyingĩ, nĩ rũrĩ na njũĩ na nĩ rũrĩ na mĩaki, nĩ rũrĩ na nyamũ ndĩani ciĩ njĩra-inĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa we mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ guoko gwaku gũtiretigĩra maũndũ maya mothe. Hinya waku ndũretigĩra njũĩ, hinya waku ndũretigĩra mĩaki, hinya waku ndũretigĩra nyamũ ndĩani, hinya waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũrĩ kĩndũ ũretigĩra onaki. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku Mwathani, nĩkĩo twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo twĩrirĩirie ũtũtongoria rĩwe, nĩkĩo twĩrirĩirie mũno Baba. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Wĩ mwagĩrĩru Ngai, ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tu gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra tu gũtwamũkĩria twakaya, ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũgitĩra ũgitĩri-inĩ o wothe, gũtũgitĩra ruo-inĩ o ruothe, gũtũgitĩra mathĩna-inĩ o mothe. Twetia security njega rũgendo-inĩ rũrũ, na twetia confirmation yaku atĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ rĩrĩ Ngai, nĩ tũkũhunjie na atumia aya na athuri aya thĩ ĩno yothe. Tũkũhunjie na athuri na atumia na anake na airĩtu thĩ ĩno yothe, ona ciana cia ngenge. Twatheria rĩera rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra, twarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, na twarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Njĩra iria ũgũtũhe nĩcio tũkũgerera, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩonanie. Tũkũwĩta Ngai witũ tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkwendete ta mũthamaki wa thamaki, wĩ thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũcokagĩria mahoya maitũ. Thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thengio we mũthamaki wa thamaki, thengio we ũiyũirwo nĩ tha. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ambanĩrĩria na ithuĩ, tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩkanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thikũ ĩrĩa ũgũtuongerera no ĩmwe tu ya gwetanĩrĩra, na nĩgetha tũgĩe na igongona rĩega na itheru rĩrĩa rĩkuma ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ, rĩa gũcokia ngatho na rĩa gũkwambararia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. No twetereire thimũ ya ũmwe wanyu na ndũgetigĩre kũhũra thimũ na ndũkaigue wĩna thĩna kũhũra thimũ. No twaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai ndũgatinde ũkĩhũra thimũ tondũ tũtirũgamia gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ thayũ wa Ngai ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩndĩraigua nĩ irambĩrĩria kũhana ta ingĩingĩra kana ti thimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũkoretwo twĩho wega mũno ũtungata-inĩ ũyũ na nĩ tũtwaranĩte wega na andũ aya Ngai. Na harĩ ũndũ ũmwe tũngwenda kũmũririkania mahoya nĩ tũĩ nĩmo hinya wa theru othe na mahoya nĩ ũtungata. No nĩ makoragwo na mbara nyingĩ mũno na nĩ makoragwo na thũ. Kĩrĩa gĩtũmaga wone mahoya makĩritũha makoragwo na thũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya rũrĩmĩ rwaku nĩ thũ ya mahoya. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ndeno yaku nĩ thũ ya mahoya na mwĩrĩ-inĩ waku. Tondũ rĩrĩa wambĩrĩria kuga nĩ ũkwambata kĩrĩma nĩguo wambagĩrĩria kũigua ng'aragu ũtarĩ waigua, na nĩguo hĩndĩ ĩyo wambĩrĩria kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩguo ũtũnganaga nginya na thũ yaku ĩtarĩ ya kũgũrĩra nyama ĩgakwĩra nĩ tũthiĩ nĩ ndikwenda maũndũ maingĩ, tũthiĩ harĩa tũkarĩa kanyama tũkĩaragĩrĩria maũndũ macio. Waririkana mũndũ ũcio mũtiaranĩirie mĩaka 20 ũkona nĩ Ngai wacokia ihoya rĩa mũnyitane mwendane, nda ĩgakwĩra nĩma ndĩ mũhũtu, na tondũ rũciũ no break ũmũthĩ rũciũ thiĩ na mbere na mahoya rĩ, ũguo nĩ wega kwamba kũiguana na mũndũ ũyũ ũgakĩrĩa nda ĩgatuĩka thũ yaku. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩtuĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩtuĩka thũ ya mahoya. Maitho maku no matuĩke thũ ya mahoya,
rurimi rwaku no rutuike thũ ya mahoya, ndeno yaku mwĩrĩ waku wothe no ũtuĩke thũ ya mahoya. Na gatagatĩ-inĩ ga kĩrathimo kĩrĩa kĩonekanaga no ũtorania wothe ũrĩa wonekanaga mahoya-inĩ, mwĩrĩ nĩguo ũtoranagia, nda ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mahoya, meciria magatuĩka kĩrathimo harĩ mahoya, rũrĩmĩ rũgatuĩka kĩrathimo harĩ mahoya. Ũguo maũndũ maya mothe matwaranaga atĩa? Matwaranaga ũguo. Na ndakwĩrwo ũguo nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, ona nĩ ũthiaga ũkariganĩrwo atĩ wĩ mahoya-inĩ, ũgatũngana na mũndũ akĩrĩaga chocolate agakwaiya ndũkĩenyũre nĩ wamenya gũkĩrĩanĩra ti ũru, nawe ũkariganĩrwo wĩ mahoya-inĩ. Ona meciria nĩ matuĩkaga thũ ya mahoya, matikoragwo makĩenda gũkorwo makĩririkana. Rĩrĩa ũrĩire na wameria nĩguo aiya ndeka atĩa na nyuma kĩrĩma-inĩ na ngugĩte nĩ dry fasting. Ũguo rĩ, nĩ tũbatiĩ nĩ kwamba ona gũcommit ciĩga citũ moko-inĩ ma Ngai, na nĩ tũbatiĩ nĩ kwamba ona kũnengerana mĩĩrĩ ĩno itũ guoko-inĩ kwa Ngai, nĩgetha rĩrĩ ndĩgatuĩke thũ ya mahoya. Na mwĩrĩ ũngĩtuĩka thũ ya mahoya, ti kaingĩ andũ matoboraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, unless wĩmenye na wĩtaũkwo, ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ kĩrĩa kĩhĩtithagia nĩ nda, warĩrie nda ĩyo, nda rũciũ tũtikarĩa na tũtikanyua, na ndũkanerirĩrie gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Maitho ndũkanone kĩrĩa kĩrarĩo na kĩrĩa kĩranyuo, matũ ndũkanaigue, kana rũrĩmĩ rũrũ ndũkanerirĩrie gũcama kana kũrĩa kana gũtaste kĩrĩa gĩothe. Ngai witũ arogũteithia na arogũtaũrĩra mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mwega mũno, na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna tha nyingĩ mũno, tondũ nĩkĩo ũiguaga maandĩko makiuga kĩĩga kĩmwe gĩaku kĩngĩkũhĩtithia, ũhoro wa kĩĩga kĩmwe gĩaku kĩngĩkũhĩtithia. Na nĩ twagaga gũtaũkwo, tũkona tarĩo mawaganu-inĩ manene kana tarĩo mehia-inĩ manene, no nĩ hakoragwo nginya ũhoro-inĩ wa ũtungata, ũhoro-inĩ wa mahoya. Kĩĩga kĩmwe gĩaku no gĩkũhĩtithie na no gĩtũme ũcoke na thutha kũndũ kũraihu mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ kwendaga tũthakĩrwo rwĩmbo rũmwe tũkĩingĩra ũrutani-inĩ ũcio gatagatĩ-inĩ ka nyĩmbo iria cingĩrĩte YouTube-inĩ Mr. Jenga, na nĩ njũĩ ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, njui kana nĩguo kĩrĩa rũgĩtĩtwo, nĩgetha tũrũingĩrie kĩrĩa-inĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha tume hau na tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire.
Menyai muitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka iruke menyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mũmĩonokie.
mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Mũthenya wa kinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ arahu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Kahorie, ni kwe oria ni gakinya
mũici matawa manyu mũtikahorie. Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na ndĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha mũno na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩra ũcio wothe ũrutĩkĩte nĩ tondũ wa Ngai na ũrutĩkĩte nĩ tondũ o wa ndungata ici cia mahoya ma hwaĩ-inĩ ũguo nĩ hinya wanyu. Nyĩmbo icio cia sponsorwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Margaret Kanyariti ciothe na nyĩmbo ciĩ goro kũrecord kuoya video maũndũ macio mothe na Ngai witũ amũrathime. Nĩ ngwendaga o harĩa ũrĩ na tondũ nĩnjũĩ ndirikana hihi akĩrĩ mĩtambo-inĩ na by then arĩ itũũra rĩa arĩ bũrũri-inĩ wa Congo na kũrĩ maũndũ marĩa Ngai witũ amũgereirie thĩinĩ wamo na Ngai akamũhotanĩra na akĩruta igongona rĩa ngatho rĩa kũrũgamĩrĩra nyĩmbo icio na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũkĩgĩa na ihoya nake ngĩra Ngai aririkane rũciaro rwa nda yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ nyĩmbo 6 na nĩ nyĩmbo irĩ njagĩrwo kuma hakuhĩ 200,300 na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ ahotire kũrũgamĩrĩra nyĩmbo icio ciothe ciĩ thĩinĩ wa YouTube. Nĩ nyĩmbo 6 nĩ harĩa tũtingĩkĩigua ciothe hamwe nĩ tondũ wa mahinda maitũ tondũ no tũgũkĩbatara kwaria kiugo kĩa Ngai no nĩ ngwendaga o harĩa ũrĩ tondũ nĩ imire itũũra rĩa Congo na rĩu thĩinĩ wa itũũra rĩa Mombasa o harĩa ũrĩ warie kĩrathimo igũrũ rĩake. Margaret Ashton nĩguo etaga gũkũ na ena kũrĩa etaga Kanyariti kĩbandĩ gĩa gĩthomaga ngwĩciria rĩtwa rĩa baba wao na Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha warie kĩrathimo tu igũrũ rĩa dada ũcio nĩ tondũ wa gĩko kĩu ekire kũruta mbeca ciake nyingĩ nĩgetha thiĩ ngarekondi nyĩmbo icio na nyĩmbo icio ngĩcirekondi ndarĩ mũrwaru no mbeca nĩ ciokire na itingĩrorio thibitarĩ na itingĩrorio na kũrĩa kũngĩ tondũ ũguo nĩguo tũtungataga Ngai. Ũngĩnjĩra mbeca ici ndĩrenda wĩke ũndũ mana nacio ũndũ ũcio nĩguo twĩkaga na tũtigagĩrĩra nĩ woimĩra. Na ndarĩ mũrwaru ndakorirwo ndahona ona ndoimaga rwĩmbo-inĩ ngathi gũkorora ngakorora ngarĩkia ngacoka ngera Ngai ndainaga stanza ĩmwe ũguo warĩ wĩra mũritũ kũrĩ arĩa maroya audio kũrĩ arĩa maroya video warĩ wĩra mũritũ mũno no Ngai nĩ aũhotanĩire na Ngai akĩũririkana na nĩkĩo ũrona woirwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus kũu nĩkuo kĩgongona gĩa Theophilus kũndũ gwĩtagwo Njatha-inĩ kũu nĩkuo twambĩrĩirie kanitha na Ngai witũ aririkane mwarĩ wa ithe witũ cio ũrĩ o harĩa ũrĩ aria kĩrathimo igũrũ rĩake nĩ tondũ wĩra wake ũrĩa arutĩire Ngai nĩ wonekanĩte na ũgakinya hau ũkinyĩte. Ngumo no gũcicokerere Ngai
na ndiĩ kana hihi nĩ anjĩre kuo niwe warutire nyĩmbo icio na akĩruta mbeca nyingĩ na Ngai akĩmũhotithia na ngĩkena mũno na no ndĩretĩkia nĩ kũrĩ angĩ meraini-inĩ tondũ andũ nĩ meharĩirie na makanjĩra nĩ wega ngorwo ngĩrekondi nyĩmbo icio na nĩ njũĩ rwĩmbo rũmwe kũrekondi nĩ mbeca nyingĩ ona kuoya audio. Ũguo nĩ wega wĩ harĩa ũrĩ warie kĩrathimo igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũcio Margaret Aston na ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Mombasa. Na niĩ ndihithaga wandathima na mbeca cia nyĩmbo nguga nĩ cia nyĩmbo tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire na nĩgetha nake mũndũ arĩ o harĩa arĩ akaigua iganĩire. Nĩ nyĩmbo 6 na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũnene waku twaria kĩrathimo igũrũ rĩa Margaret Aston. Nĩ arutĩte wĩra mũritũ na niwe woigire nĩ ekũrũgamĩrĩra nyĩmbo icio Mwathani na agĩcirũgamĩrĩra ciothe. Na tondũ nĩ ndaririe kĩrathimo igũrũ rĩake na nĩ ndaririe ũtugi igũrũ rĩa maciaro ma nda yake, nĩ njetereire kũigua ũira kuma kanua-inĩ gake. Na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha, mũrathime no mwĩke maũndũ mega. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, we hamwe na bamĩrĩ yake, we hamwe na mũthuri wake, we hamwe na ciana ciake, ona tũcũcũ twake, marathime Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ angĩ aingĩ marutĩte wĩra mũritũ mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ihinda rĩao rĩa kũmagweta no rĩgũkinya. Na tondũ rĩa Margaret Aston nĩ rĩakinya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Na ti wega Ngai kĩgongona kĩa makwĩgũthaga gĩthũri tuonanie tarĩ hinya witũ. Nĩ hinya waku, nĩ ũnene waku, ũkahũthĩra o ũmwe thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ũkamwĩhokera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo akĩrũgamĩrĩra wĩra ũyũ. Nĩ wĩra mũritũ na wĩra ũyũ Ngai ndakũririkania ndaũrutire ndĩ mũrwaru, ndaũrutire ndĩ na thĩna wa mwĩrĩ na ndĩ na ruo mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩ wahotanire na nĩ ndagũtĩĩa tondũ mbara iria ciarĩ kuo Mwathani ciarĩ nyingĩ no nĩ wahotanire. Na niĩ nĩ matua mega na marumu nduĩte magũtũra ngũgocithĩtie na ngũteithĩtie. Ndahitha ndungata ici Mwathani cia athuri na atumia na anake na airĩtu tondũ nĩ marutĩte wĩra mũritũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nginya ona itĩ iria tũikaragĩra tũkĩhunjia nĩ andũ aya Mwathani maheanĩte. Metha ici tũhũthagĩra Ngai kĩgongona kĩama nĩ andũ aya maheanĩte. Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũrĩ manatũma nginya mbeca makoiga thiĩi mũgũre nguo cia kwĩhumba rĩrĩa mũroka mĩtambo-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Githĩ towe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmahete wendo? Ona rĩu Mwathani nĩ ndĩretĩkia ũguo ũmahũthĩrĩte ta Harũni na Huri kũnyitĩrĩra Musa ambararia mũtĩ na igũrũ na nĩgetha mbara ĩhotanwo nĩ Isiraeli. Ndĩretĩkia tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũcambithia wĩra waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ rũgendo tũnyitĩte na nĩ rũgendo twambĩrĩirie, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njetereire kuona ũndũ ũrĩa ũgwĩka na andũ aya. Nĩ njetereire kuona Mwathani ũhotani ũrĩa ũkũhotanĩra andũ aya naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Marathime Mwathani aya mehokekete na magongona maritũ, makehokeka na magongona ma icunjĩ cia 10, makehokeka na mĩhothi yao. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thutha wa ũtungata ũyũ Mwathani wa mahoya maya nĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ na ũndũ ũgwĩka. Andũ aya Mwathani ndamathĩrĩria iheo cia ũtungata, iheo cia Roho Mũtheru, iheo cia ũtungata, iheo cia ũrutani, iheo cia kũhunjia, ona nginya iheo cia kũhonania ci moko-inĩ maitũ na ci moko-inĩ ma andũ aya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Njeka ngĩkorwo rwĩmbo rũu rũngĩ rwĩre ndĩ no mekĩrĩre icio ũhũrĩte nĩgetha tondũ mũtumia ũcio mĩtambo-inĩ nĩgetha amenye wĩra wake nĩ mũrutĩku ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire, nĩgetha tũcoke tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Danieli tũthiĩ na mbere o ndagĩka nyinyi. Wĩkĩre o rũmwe icio ingĩ igĩrĩ nĩ tũkahũra rũciũ. Kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga me
mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Yesu ayatũmwo watho ũcio matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarĩre Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ
ikaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ ubore wĩira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria
marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Amen, amen, amen. Nĩ andũ marequestire mũno WhatsApp-inĩ yakwa moiga ihũrwo ciothe, na ũguo nĩguo gũkĩhana, na nĩ wega rĩngĩ ona gũgĩathĩkĩra andũ aya, nĩ tondũ nĩ andũ megũkĩra 10 nĩ ndĩmathikagĩrĩria WhatsApp-inĩ yakwa, hũra ciothe, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ no inyuĩ tũkĩrĩ na inyuĩ rĩ, na no inyuĩ tũragĩtungata Ngai na inyuĩ rĩ, ingĩaga kũmwathĩkĩra ona inyuĩ mũtingĩnjathĩkĩra. Ũguo Ngai amũrathime, nĩ ndona request cianyu na Ngai amwĩke wega. Nyĩmbo icio ndainire ndĩ mũrwaru mũno, ona ngĩrora kũmwe nĩ ndĩrathigina mũno, ndĩrathigina atĩ nĩ ũrĩa ngocete nĩ mũrimũ, na Ngai akĩhotithia na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega mũno, na ona tarũ rwa mũico andũ arĩa Ngai atene nĩ ndanyitĩkire biũ, no Ngai akĩhotana, no na niĩ nĩ ndatuĩte matua, okorwo nĩ gũkua ngue ndĩkĩtie gũcirekondi na ikoywo video na maũndũ mothe makarĩkĩrĩra, ndige rwĩmbo rũgĩthiĩ na mbere, no Ngai witũ nĩ akĩhotanire, tondũ nyĩmbo nacio irio mbara yacio, aini marĩo mbara ciao, ahunjia marĩo mbara ciao, ateti marĩo mbara ciao, no Ngai witũ akĩrĩ mũtugi. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, na nĩ tũrathomire ira thĩinĩ wa Danieli 7, turambĩrĩria harĩ ũguo kamũra-inĩ ga 6 tũroka tũikũrũkĩte, na ndinaria mũno, ndinaingĩra mũno ũhoro-inĩ wa maandĩko maya, no Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere tũthome ibuku rĩtwa nĩ rĩarie na nĩ inene, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia, no nĩ ndĩramenya he harĩa tũrĩcokio nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Danieli 7 kĩndũ laini, no ngĩrora ũrĩa rĩbangĩtwo, ndiũka andũ mena Biblia ya Gĩkũyũ, ũngĩrora ũrĩa rĩbangĩtwo nĩ kũrĩ mĩraini ingĩrĩtio thĩinĩ, nĩ kũrĩ ingĩ nja, ta ũrĩa twandĩkaga nyamũ ciĩtagwo composition rĩrĩa twakĩrĩ thukuru, hau haingĩrĩte thĩinĩ, harĩ ũrutani waho, hau ũguo, tondũ nĩ tũkũrĩcokera, na nĩ kũrĩ maandĩko megũtũcokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, na maandĩko macio mothe nĩ tũkũmathoma. Nĩ wega tũrĩthiĩ ũguo tũthome, na nĩgetha ũndũ ũcio wĩkĩre mũtwe-inĩ waku na meciria-inĩ maku, na wandĩke harĩa wandĩkaga, nĩgetha tondũ handũ tũgũkinya tũkiuga tũkinye thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kana thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli gũka kũrĩkĩrĩra, nĩ tũgũcokana haha mũno, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na twacoka haha no rĩgũcoka rĩtũcokie thĩinĩ wa New Testament mũno, nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa New Testament mũno, na maũndũ macio mothe no megũkorwo me mega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere kuma harĩ ũguo kamũra-inĩ ga 11 no ga 9, nĩgetha tũrakinyĩtie 10, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 9. Ningĩ ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria nginya ngĩona atĩrĩ, itĩ cia ũnene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake ũrĩa ũtũire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho, Mwathani arogocwo. Nacio nguo ciake cierũhĩte o taira, na njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkahana o ta guoya wa ng'ondu mwega mũno. Ningĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, Mwathani arogocwo. Namo magũrũ makĩo marĩ na mwaki ũgwakana mũno, Gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, Mwathani arogocwo. Namo magũrũ makĩo marĩ na mwaki ũgwakana mũno. Maũndũ ta macio ũgakururĩra no kanyita, tondũ o sentence thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩ kũrĩ kũrĩa gũtwerekeria, na ndirenda kũrũga, na ndirenda gũthiĩ na ihenya ũrĩa tugaga tenga mathaa ti mega, mathaa maitũ marĩa Ngai atwĩtĩkĩria na twĩhokera mo tũgũthoma kahora, no rĩu ndagĩka-inĩ tũkwamba gũthoma Danieli yothe, wambe ũnyite, wambe ũtaũkwo, na nĩgetha ĩcoke ĩgĩtũcokia harĩa, kana ĩgĩtwerekeria hana, kana tũgĩcokio haha, nĩ gũkorwo ũgĩtaũka. Tarĩu haha ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, ũnyite mũno, magũrũ makĩo marĩ na mwaki ũgwakana mũno, hau ũnyite mũno, no kururĩre mũno, tondũ nĩ tũkwenda kũmenya gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũnene
kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo marĩ na mwaki ũgwakana mũno. Kĩarĩ kĩrĩkũ? Magũrũ maya nĩ marĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Na gĩtĩ gĩkĩ rĩ nĩ kĩa hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngai witũ arotũteithia mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 10, ona ningĩ harĩ rũĩ rwa mwaki rwathereraga rumĩte hau arĩ. Mwana asifiwe. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ kiugo kĩritũ na nĩ ciugo njega ciĩna Ngai, na nĩgetha ũtaũkwo no nginya tũgĩe na reference iria ndĩnacio meciria-inĩ makwa na iria njũĩ, nawe ũnyitithanie na iria ũĩ, nguhe reference icio na tũhote gũthoma na gũtaũkwo wega ũhoro wa Danieli 7. Na nĩndakwĩrire nĩ ibuku rĩgũtũthiũrũrũkia na rĩgũtũtwara kũndũ kũingĩ. Rĩrĩ ũrĩkora rĩtũtwarĩte nginya kũrĩ Timotheo kũrĩa aragĩrio nĩ Paulo, ũrĩkora rĩtũtwarĩte kũrĩ arutwo a Jesu Kristo, na nĩ rĩgũtũingĩria mũno na nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũgũkena, na gũtirĩ na ibuku kwenjoy wega ta rĩrĩ. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ ũgũtaũkwo ũhoro wa ithirĩro ũrĩa rĩhana, nĩ ũgũtaũkwo ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũgũtaũkwo ũhoro wa mothamaki marĩa marĩ kuo. Ta rĩu ũhoro wa hĩa 10 nĩ ũgũtaũkwo ũhoro wa mothamaki marĩa mararahũka kũruma Ngai. Athamaki nĩ mekwarahũka, ma president nĩ mekwarahũka, mekwambĩrĩria kũmũku Ngai direct na kũrĩ andũ aingĩ mũno megũkorwo makiuma thamaki acio thutha, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ megũkorwo makimakararia. Na rĩu haha rĩ ũrenda kũnjĩra handũ hena ngarari hatirĩ mbara? Githĩ hatirĩ mbara? Ũguo nĩ wega twĩkuĩre kiugo gĩkĩ na tũgĩtaũkwo na tũkĩnyite, tondũ harĩa hakarũhĩa karĩa tũratigĩrĩire ngũcia ndũrathomire ũraigua he karũhĩa koimĩra. Kau nĩ tũgũthoma ũhoro wako, na he icio ingĩ cia ng'oka nĩ tũgũthoma ũhoro wacio, na nĩ tũgũcimenya na nĩ tũgũcitaũkwo, tondũ nĩ rĩgũtũingĩria ũhoro wa mothamaki-inĩ mothe mathĩ, mothamaki mothe mathĩ marĩa matendete Ngai. Na handũ haha ndanaria mũno ũhoro waho, na ngira andũ a kanitha wa Njatha-inĩ na andũ a kanitha-inĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Kawangware na arĩa manatũcerera, ihinda nĩ rĩgũkinya na nĩ ngugĩra ũndũ ũcio haha, athamaki othe a thĩ kũmenyeke Ngai iria mahoyaga kana Ngai ũrĩa mahoyaga. Mũthamaki akorwo ahoyaga Ngai wa Isiraeli nĩ ekũmenyeka ahoyaga Ngai wa Isiraeli. Mũthamaki akorwo ahoyaga Ngai cia Baali ndehitha, ihinda rĩa kũhitha rĩu nĩ ithiru. Mwathani arogocwo mũno, nĩ kwĩyumĩria na koiga niĩ ndĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ona ateyumĩrĩtie koiga ciĩko ciake na ũrĩa megũkorwo makĩruma Ngai na magĩũkĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo ũrĩa nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ na matirĩ hitha. Makrusade nĩ mekwambĩrĩria gũthondekwo, mohoi wa ngoma, mĩcemanio ya Saitani na andũ ake nĩ gũcemanio, necemanio mĩciĩ-inĩ mĩnene mũno, ĩcemanio matũũra-inĩ manene mũno, marute magongona mao mategwĩtigĩra. Na ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩirie nginya na mabũrũri-inĩ, nĩ wambĩrĩirie nginya na matũũra-inĩ. Ahoi ngoma mararuta magongona makahana ta marehitha, ta mareĩta gĩthiri mũkristiano, mũthuri mũkristiano, ũguo maũndũ ta macio ũguo kaigua maroka mehithĩte. No hĩndĩ nĩ ĩgũkinya mage kwĩhitha. Mwathani arogocwo mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ tũgũtaũkwo, na wĩrĩre kiugo gĩkĩ wĩtaũki roho wa Ngai atũtaũrĩre na tũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ, nĩgetha tũhote gũtaũkwo mũno nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Ũguo mothamaki nĩ megũkanĩrĩra, mothamaki nĩ mekwarahũka, matũũra nĩ mekwarahũka, hoi wa ngoma nĩ ũkwarahũka mũno, na rĩu matiĩkorwo makĩhitha hĩndĩ ĩngĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kĩoneki gĩkĩ Danieli onire kĩarĩ kĩritũ, tondũ nĩ kĩa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa maroka, na no onire kĩa mahinda macio. O haha chapter 7 no tũgũthoma ngwĩre haha rĩ nĩ ha ihinda rĩu, nĩ ha ihinda rĩrĩ na nĩ ha ihinda rĩrĩa rĩroka. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Mahinda marĩa tũrĩ ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenyera Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtĩkia Ngai, na ndũgetigĩre na ndũkae kũmaka, ndũkae kwendwo nĩ andũ, ndũkaethe bĩba kũrĩ andũ, etha bĩba kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Tondũ gwetha bĩba kũrĩ andũ wĩke ũndũ ũkenie andũ, ũranwo na Ngai. Ririkana Saũlũ agĩtuo akoima kanua-inĩ ka Ngai. Ririkana Saũlũ, Ngai akiuga niĩ nĩ ndĩmũregete, nake Samueli harĩa agĩthaithanĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Ũguo ihinda nĩ rĩgũkinya Masamueli marĩa mekuo matige gũthaithanĩrĩra Masaũlũ marĩa mekuo, tondũ nĩ maganĩte na makarega Ngai. Nĩguo maandĩko nĩ matwĩrĩte tũhoyagĩre athamaki, nĩguo mahoyo nĩ
mandiko nĩ matwĩrĩte tũhoyagĩre anene aitũ, no nĩ matuĩkire ahoi mĩhianano, nĩ matuĩkire andũ mataraigua Ngai, nĩ matuĩkire andũ matarathĩkĩra Ngai, ona nĩ matangathire thĩ yothe. Ithuĩ tũinamagĩrĩra ngai cia Baali, ithuĩ tũrĩa mwena wa Saitani, matiehitha na ihinda rĩu nĩ ikinyu, na nĩguo gũkorwo na mbara nditũ mũno tondũ nĩ kũrĩ koragwo gũgĩtanwo ta ũrĩa gwetanagwo hĩndĩ ya tene, na ti gwĩtanwo mĩgambo ĩyo ĩkoima na ĩgakinya. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Goliath nĩ kũrũgama arũgamirie akĩnyũrũria Ngai wa Isiraeli mũno, no tondũ mũndũ ũgwĩtwo David arĩ hau ihinda-inĩ rĩu akĩigua ruo rũnene mũno, mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩigua Ngai wake ndabatiĩ kũnyũrũrio. Na Goliath akĩrũgama akiuga, hangĩkorwo he mũndũ ũngĩkĩhota kũrũa na niĩ rĩ, ndagĩũke tũkĩrũe na niĩ, ũhoro no ũgũtũtonyia kũu. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndĩrenda gũkũ prepare tondũ tugire he rũgendo tũrathiĩ, na rũgendo rũrũ tũrathiĩ nĩ rũritũ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, na tũkorwo tũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũkorwo tũgĩtongorio nĩ ũnene wa Ngai. Bata nĩ ũhoere na niĩ ngũhoere, tũnyitanĩrĩre tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mũndũ ũgwĩtwo Goliath wanyũrũria Ngai wa Isiraeli, na gũkĩaga akiuga mũndũ ũrĩa ũngĩkĩhota gũkiuga kwĩ Ngai ndakiumĩre, mũndũ ũrĩa ũngĩhota kuuga no arũe na niĩ ndĩ Goliath ndakiumĩre. Daudi ndaconokire ũmwe nginya ona Goliath akĩmunyarara na akĩmũira, ona ihĩ cia nyina na Daudi no cia mũnyũrũririe ikĩmwĩra, nĩ tũĩ we wĩ mũndũ mwĩtĩi mũno, wĩ mũndũ mwĩĩ mũno, rĩu ũrenda gũthiĩ kuuga atĩ rĩu atĩ nĩ kahĩĩ nĩ gũthiĩ kũhũrana na athuri, rĩu wĩ ũrũaga na athuri Daudi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩnyũrũri-inĩ kĩu nĩkĩo tũrorete ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega andũ methagathage na andũ mekuĩre irio cia kũrĩa. Irio cia kũrĩa ti marenge tondũ nĩ mabuthaga, irio cia kũrĩa ti marigũ tondũ nĩ mabuthaga, nĩ meruaga magakĩria. Irio cia kũrĩa rũgendo-inĩ rũrũ nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani, na nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Jesũ witũ, tondũ ũndũ ndwĩthiĩ haraihu ũtambĩrĩirie kũigua thamaki magĩũkĩrĩra Ngai, makĩruma Ngai, makĩaria maũndũ motũrĩka, ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ikĩndĩrakwa twathoma handũ ũkanyita na please ũkamaka, tondũ hatũcokia nĩ ngũkwĩra nĩ ndikũriganĩrwo, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahete memory njega, ũho na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ngenyihia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Atĩ maandĩko maroiga atĩ Kamũra-inĩ ga 10 tarĩkia ngũcokerere, ona ningĩ harĩ rũĩ rwa mwaki rwathereraga rumĩte hau arĩ, nake atungatagĩrwo nĩ ndungata ngiri maita ngiri. Haha ngiri ĩno maita ngiri rĩ, please taririkana wĩkĩre star, na andũ 10,000 maita 10,000 makarũgama mbere yake, na yacio andũ 10,000 maita 10,000 rĩ, ta kururĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ kwĩharĩrĩria tũreharĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũmenye nĩ tũhoete Ngai atũhe rũtha etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Makarũgama mbere yake, nakuo gũgĩitĩka gũcirithanio. Ndakwĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩrĩ rĩrĩa Danieli 7 nĩ gũitĩkana gũcirithanio, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩracirithanio? Mwathani arogocwo. Tũmenye kana nĩ rĩu kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo egũkĩgĩra kanitha. Namo mabuku ma cira makĩguũrio, ibuku rĩraguũrio hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhe ũgĩ na arotũhe ũmenyo maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ ndehĩngĩcĩte. Ta thikĩrĩria Kamũra-inĩ ga 11 na niĩ ngĩcũthĩrĩria, nĩ wacũthĩrĩria nĩ mũrũ ithe witũ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na niĩ ngĩcũthĩrĩria hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mũgambo wa ciugo icio cia mũiro ciaragio nĩ rũhĩa rũu. Nwanyita oya ndĩrona ta tũrĩ ona inyuĩ haha, Ngai aromũrathima, mũtikanduagĩre mũno tondũ ngĩaria na andũ na kanitha-inĩ nĩ ndĩmakomongaga ngamũria kana nĩ mũraigua inyuĩ, nĩ mũranyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mũgambo wa ciugo icio cia mũiro ciaragio nĩ rũhĩa rũu. Nĩ rũhĩa rũrĩkũ rũrũ? Nĩ tũrathomirie ũhoro wa karũhĩa karekire atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩgĩikara o ũguo njũthĩrĩirie o nginya nyamũ ĩyo ĩkĩũragwo, ĩgĩthĩnjwo mwĩrĩ wayo, nayo ĩkĩneanwo ĩikio mwaki-inĩ ĩhĩre kuo. Nyamũ ĩyo na nĩwaigua nĩ gũthĩnjwo yathĩnjwo mwĩrĩ wayo, nayo ĩkĩneanwo ĩikio mwaki-inĩ ĩhĩre kuo. Na ũririkane haha nĩ hararia ũhoro wa rĩrĩ wa ndeto wa ciugo. Danieli agĩthikĩrĩria aigue mũgambo wa thamaki makĩaria ndeto cia mwĩro. Wanyita matũ marĩa twĩragwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel, na Ngai agĩkũrathime gũtũgũa Sara. Danieli onake agĩthikĩrĩria, na
mugambo wa ciugo icio ri ni acithikiriirie tondu ciari ciugo cia mwiro, ciugo cia gwitaka, ciugo cia kwiyambararia. Ngai witũ rotuteithia muno na ndirataura kiugo giki ndirataura menye ne ku highlight tondu nikio gigukorwo kiri reke tumite Genesis itu, reke tumite kende mumburire ndimwire ino niyo Genesis itu gatagati-ini ka mahoya maria turahoya mathiku 7. Ngai witũ amurathime muno na amwike wega. Ndimuthiururukirie muno no ni njoi ni kuri mataukitwo na makanyita. Mwiro ciaragio ni ruhia ru ngigikara o uguo njuthiriirie o nginya nyamu iwe kiuragwo na igwa raikara cuthiriirie nginya nyamu iwe gitigira ni oragwo. Uguo na gucuthiriria gwake toko hinya wa maitho make kuri wira marutaga. Ngai arotuteithia muno ariu na ari aithe witu. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 12 naho ha uhoro wa nyamu icio igiri ni ciatunyirwo hinya wacio wa gwathana. Nyamu icio ni iriku ciatunyirwo hinya wa gwathana. Ni tukumenya na uhoro wacio wa gutura muoyo ukiongerereka ihinda rina na kahinda kangi, ihinda rina na kahinda kangi. Uhoro wacio wa gutura muoyo gwikatia ukiongerereka. Ngai witũ ni mwihokeku. Njaga ndona andu makiuga wikire namba yakwa ya thimu hau andu ni maramiuria muno ikira ciere na wikire ginya ya pay bill number na wikire ginya ya Reverend Lecho. Ngai witũ ni mwihokeku. Tareke tucokere kamuraini ga 12 nigetha andu a Ngai manyite. Naho ha uhoro wa nyamu icio igiri ni ciatunyirwo hinya wacio wa gwathana na uhoro wacio wa gutura muoyo ukiongerereka ihinda rina na kahinda kangi. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe. Kamuraini ga 13 ningi ngicoka ngikiona maundu mangi na cioneki cia utuku na atiriri he mundu wahanaga ta muru wa mundu wokire na matu maiguru nake agikinya hari uria utuire ho kuma o tene na agitwara twarwo hakuhi nake. Mwathani arogocwo. Niona hau ni twaingira thiini paragraph ni ekatia to ni hoka mundu wahanaga muru wa mundu. Ngai witũ ni mwihokeku muno. Nake na matuma iguru ni mama kimukuite nake agikinya hari uria utuire ho kuma o tene na agitwara twarwo hakuhi nake. Mwathani arogocwo muno. Danieli thiini wa kamuraini ga 13 ri riu ni acoka niona kioneki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Giki ni kioneki no haria tukiambiriria kamuraini ka mbere 7 ni cioneki na iroto iheanite horo wa kioneki na kiro. Giki riu ni kioneki. Mwathani arogocwo. Mandiko makoiga ati thiini wa kamuraini ka 14 nake agikiheo wathani na riri ona uthamaki nigetha andu a nduka ciothe na a nduriri ciothe na a miario yothe mamutungatagire. Naguo wathani ucio wake ni wa mindi na mindi na ndugathira ori. Naguo uthamaki ucio wake ndukonuhika ona atia. Mwathani arogocwo. Andu aria manenda kunuha kiugo kia Ngai ihinda riria rikinyitio ni Ngai na riria rigukinyio ni Ngai matihota kunuha. Uhoro uyu ni ugutucokia kuraihu muno na ndikwenda ariu na ari ithe witu tukorwo na ihenya na ndikwenda tukorwo na haraka ya maundu. Kuma next week ni njui Ngai akorwo ni egutwihokera gukorwo agitwarana hamwe na ithui ni tukuingira scripture-ini ici ciothe o kamuraini nigetha twambiririe rugendo ruria twambiriirie na rugendo ruru turathie tumenye uria ruhana na Ngai ni etikirite gutwarana hamwe na ithui. Athuri me mahoya-ini mahinda motuku. Athuri turahoya utuku muririkane na ni mahoya kuhoya rita rimwe meri matatu mana matano mari ukuhotithio ni Ngai. Githi Danieli ndahoire muthenya umwe gatatu na thutha wa kuhenda muthenya umwe gatatu ri kiugo kia Ngai kiratwiraga atia na hari uguo thiini wa Danieli 3 nigetha nguririkanie ati gatagati-ini ka maundu-ini macio mothe ri ahoyaga hingurite ndirica yake erekeire Jerusalem. Uguo ahoyaga erekeire kigongona kiria githeru kuria kiri na andu matiagire gukinyiria muthamaki ndari uhoro na matiagire kumutwarira riboti tondu ni moigite ihinda ria thiku 30 ri
gukorwo gukihoywo muthamaki Dario na akiambarario na ni watho matuite na makihitukia wi wa kunyitukia mundu gwitwo Danieli wari mutego wa Danieli na ngimwira atiriri gatagati-ini ka maundu maria mothe wonaga andu Ngai makigera thiini wamo ni mitego ikoragwo itegetwo ni Saitani na ndiramwira ona ikuingi nyingi mukoraga itegetwo barabara-ini kundu gukandikwo kwanja na capital letter ati haha ni hari black spot ni mitego ni daimono ikoragwo cigitwo hau sikienda kunywa thakame ya andu aria thingu na andu aria mure na kunina hinya wa andu aria Ngai ahete hinya na wathani wa gwatha thino na kiugo giake na gutongoria thino na kiugo giake uguo ri mundu gwitwo Dario agithikiriria uria watho hana na uria watho hitukitio na uria sainite na akaucinirira uguo ni ekirite ciro watho-ini ucio hatiakiri undu ungi onendete Danieli na akamuthura gatagati-ini ka andu 120 na agacoka gatagati-ini ka andu acio 120 agathura andu angi atatu na ngimwira niyo tugwita executive committee kana central management committee iria iroka kuripotwo kurio ni mundu gwitwo iria Danieli iroka kuripoterwo kuriwe nigetha akimenya andu acio 120 marehe riboti iriku matura mana mahana atia nigetha gaikinyia riboti andu aya makiambiriria kuiguira Danieli uiru na makiambiriria kuiguira Danieli ruo niho metheirio ndu wa kumunyitukia magithie makihitukia watho kuri muthamaki makiambararia muthamaki to uria tuhenagia thamaki muthamaki guku guothe andu maroiga nowe guku guothe ri andu maroiga niwe guku guothe andu maroiga atiriri ni uraiguika na hindi iyo ringi andu na matirenda kuigua muthamaki Ngai arotuteithia muno uhoro ucio ni twawaririe na tukiwaria na njira ndikiru muno na ni ngwiciria ni uraririkana ono uyu tukuwaria na njira ndikiru muno no ni ku highlight ndira highlight wambe uingire meciria-ini maku wambe meditate undu uyu wambe unyite undu na ngoro yaku na wambe wende tondu andu ingi moigaga atiriri ati ibuku ria kuguririo ri guoya ni ndithomaga ona ria Danieli ndiguoya guoya waki ucio ni urimu no urimu ucio ni tugutiga ni tukuohorwo cioho-ini ici tondu maundu maya no nginya mahinge muthamaki maya no nginya tutaukwo uhoro wamo heici no nginya tutaukwo uhoro wacio tumenye ruhia ruraruta wira uriku na ni kuririkana ni ndamu highlightire hanini ni kumurikana ndiramuririkania uhoro wa kindu gitagwo dragon ya hia mugwanja na ngimwira simbo yao ni mundu gwitwo Musaina niwe huthagira dragon na nikuo tugirite utonga munene Ngai twaro tuteithia na rotwika maundu mega na nituguthi na mbere na guthoma maundu maya na nituguthi na mbere na gutaukwo kiugo kia Ngai ni kiega na ni kiagiriru twakinyia hau kamuraini ga 14 na nitugathoma kamuraini ga 15 Ngai atwitikiria na Ngai atwihokera muthenya ungi na ngetikia ni tugutaukwo muno ni tukunyita muno nigetha riri tukirikiriria makirekera tumanjage kuingira ri tondu tutirikitie mahoya ithuothe na nigetha twarikiriria ri tuhote riu kuingira na kwira na riu ni twambiriria mwathani erogocwo na ni gutaukwo muno na ni njui ni ukunyita muno na ni njui roho wa Ngai ri arotuikurukirira arogwikurukirira kuhe roho wa ugi na he roho wa ugi na he roho wa umenyo nigetha twambiriria wira uyu ukorwo uri wira mwagiriru mwathani erogocwo muno Ngai amurathime na mwike wega ni wega ni tondu wa gukorwo turi hamwe nawe mahoini ma hwaini njitagwo Bishop John Githire na ndungataga Ngai nditigirite Ngai na ndite Ngai uria wanjitire na honokete ni tondu thino ndungitoria kiugo-ini kia Ngai utari muhonoku meciria mahonoke ngoro ihonoke mirinu ihonoke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndi thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV kiria Ngai atwihokeire kwariria mugambo uyu na kiugo giki kiria gikunyururio ni andu aingi kiria gigukirirwo ni andu aingi toguo raigua hau rugongo no ithu ni tuguikara tucuthiriirie uguo ta Danieli tuigua andu makiaria maundu ma kumena Ngai ma kuruma Ngai ma kunyururia Ngai maundu ma mwiro maundu ma mwitio ni tuguikara tucuthiriirie no Ngai ni agutuhotanira tondu ni gucoka tuhe kioneki uria rugendo rugukorwo rutarie Ngai amurathime na mwike wega na ni ndimwendete muno muno ni tondu wa mwathani na wega no tugi wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu na kiugo kia Ngai kimutongorie maundu-ini mothe andu ni manyururitie Ngai aini ni manyururitie Ngai ahunjia ni manyururitie Ngai athamaki ni manyururitie Ngai na haria hegukorwo he haritu ahunjia ni shadu athamaki manyururia Ngai na mamoku Ngai skindu 99.99% stroke 99 ikofuata muthamaki
tondu angi nimekwirirwo migunda, angi nimekwirirwo indo cia bata, angi nime maundu. No Ngai witũ nĩ mũhotani. Gaka gaturumo gekuoneka gegoiki gaikare ũguo ta Danieli gacothĩrĩirie, kaigua mũthamaki akĩaria maũndũ ma mwĩĩro, ma kũruma Ngai, ma gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ tũkuonio cioneki na iroto no tũkũgĩa nacio. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndenengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndahoya roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, na ndahitha nginya ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũhete Mwathani. Tũrĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhe roho wa ũgĩ, tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku wa kiugo gĩaku Mwathani, na nĩgetha gĩtuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku, cia thuri na atumia na anake na airĩtu, aya na ciana cia ngenge, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa kũraihu. Othe nĩ andũ aku nĩ tondũ nĩwe mamũrĩte, othe nĩ andũ aku nĩ tondũ nĩwe mathurĩte. Ndaregana na roho wa kũhĩngĩcwo woro-inĩ ĩno, ndaregana na roho wa kĩagaga woro-inĩ ĩno ya YouTube na ya Facebook, ndaregana na roho wa arĩa mokaga na maheni na makĩenda kũiya andũ meciria matũmĩtwo nĩ Saitani. Ndahoera andũ aya gĩkindĩrio kĩega kĩrĩa kiumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha rũgendo rũrũ twambĩrĩria Mwathani Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩ mahoya-inĩ tũrĩ athuri mahinda maya motukũ, atumia nĩ matinda mahoya-inĩ. Nĩ tũkarĩkĩrĩria mahoya maya mũthenya wa Thursday hwaĩ-inĩ na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, nĩguo tũkambreak maũndũ maya mothe. Tũteithie kũgĩa na igongona rĩa ngatho, tũteithie kũgĩa na igongona rĩa wendo, ũtugani witũ, nĩgetha ũndũ ũyũ ũgacĩre na ũkinyanĩre, na nĩgetha kiugo gĩaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩama gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra nĩ thengiũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, harĩa ũgeretie na harĩa ũkinyĩtie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, aya nĩ marutĩte indo ciao, nĩ merutanĩirie mũno, matigũithĩtie kĩgongona gĩaku, maiguĩrĩre tha Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ manyitĩrĩire wĩra ũyũ, na Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmahe wendo. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na icunjĩ ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mahũthagĩra thimũ ici ciao, arĩa mahũthagĩra paybill number, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Matungate maũndũ-inĩ mothe Mwathani, nĩ kũhanda mahandaga, hĩndĩ ya kũgetha nĩ gũkinya. Githĩ tiwe watũthomithirie ũhoro wa Cornelio mũthenya wa Sunday? Ngai wakwa Mwathani wakwa, araika aku ti athiru a gũtũmanĩra andũ aya, nĩgetha makonfirmĩrwo mahoya mao, na kũheana kwao na gũtugana kwao nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Marĩithio matungate no meke wega, na nĩgetha tha ciaku ikinyĩrĩre kanitha waku mahinda ma maithirĩro. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night, tuonane rũcinĩ gĩthaa gĩa thaa kenda. Na ndona he mũndũ ũranjĩra Bishop, I thank God my sister who was in ICU can speak to us through a video call requesting for prayers for her total healing. In Jesus mighty name, amen. Nĩtũkwamba twaranĩrie Lilian Christopher, na ndetĩkia Ngai no ekũhotana. Ngai nĩ arutĩte andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa ICU, na ngagoca Ngai ũyũ ti niĩ, ti Reverend Rachel, nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũhotani wa Ngai. Na reke ndĩmwĩre inyuĩ mũtigũkua, nĩ tũgũtwarana. Gũtirĩ mwana wa Isiraeli wakuĩrĩire rũgendo-inĩ, kana mũndũ wa Isiraeli wakuĩrĩire rũgendo-inĩ, mambire gũkinya kĩhurũko-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũcinĩ twĩ hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa kĩgongona kĩa rũcinĩ. God bless you. Maitare na kanya ũndũrĩa mũgĩnĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabu
ndina gikeno ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka tawa manyu mũtikahorie ndakinya igũrũ nĩngahurũka mabatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani agocwo mũrĩega ndungata cia Ngai nĩ niĩ Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus itũra rĩa Njatha-inĩ ndoka gũgwĩtĩra mũcemanio mũnene wa gũcokeria Ngai witũ ngatho kwambararia Ngai witũ kũraha mawĩko make nĩ mũthenya wa mweri 20 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ Theophilus Church niĩ nĩ ngakorwo kuo we nĩ ũgakorwo kuo tumia othe nĩ mwakaribishwa
athuri, anake, ona ciana nini, ona ciana nene. Muri karibu sana itura-ini ria Njatha-ini. Amaritwa makwa njitagwo Kennedy Junior Njode. Track 20 tugathie kuria Gomongo Theophilus Church gucokeria Ngai ngatho. Thomaga kanitha wa Githuraikia 44. Nĩ ngathiĩ Njatha-ini mweri 20 gucokia ngatho na nĩ ngakinya tene muno uria kwahoteka. Maritwa njitagwo Margaret Mumbi na nĩ ngathiĩ igongona rĩrĩa rĩgakorwo mweri 20 Theophilus Njatha-ini gucokia ngatho. Njitagwo Cyrus Mwangi wa Njirũ. Nĩ ingĩenda kũmweroka muthenya wa Thanksgiving ya ikuria Njatha-ini Theophilus tukarathimwo hamwe na ugakinya tene tonani ngakorwo ndikuo nĩ ngakinya tene. Njitagwo Florence Njeri thomaga Theophilus Githurai 44 nĩ ngakorwo kuo igongona-inĩ rĩa gucokia ngatho tariki 20 na nĩ ngakinya tene na inyuothe mwĩ karibu. Mwathani agocwo. Maritwa makwa njitagwo Peter Kahura kana ithe wa Morini. Ndoka haha gugwitira we mwiroreri igongona rĩa gucokia ngatho mweri 20 rĩrĩa twĩnarĩo tũharĩirio gũkũ gwitũ gũkũ kanitha-inĩ wa Njatha-ini nĩ Bishop na Mam Reverend nigetha tucokirie Ngai witũ ngatho nĩ harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie. Maritwa njitagwo Anne Waithĩra thomaga kanitha-inĩ wa 44 Githurai na nĩ tũramwarika igongona-inĩ rĩgakorwo Njatha-ini rĩa gucokeria Ngai ngatho nĩ mawĩko marĩa twĩkĩire gutukinyia haha nĩ Ngai. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa mweri 20 nĩ tondũ nĩ rĩa gucokia ngatho na kũrĩha mawĩko marĩa Ngai atwĩkĩire kuma kanitha rĩa wambĩrĩirie kinya hau tũkinyĩte. Mwathani akumio andũ a Ngai hamaritwa nĩ brother Daniel nĩ ndĩramũnyita ũgeni Thanksgiving muthenya wa Thursday kũrĩa itũra-inĩ rĩa Njatha-ini nĩ ndamũhoya inyuothe mũgoka niĩ nĩ ngakorwo ho nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩa Theophilus nĩ kĩnjĩkĩte o maũndũ manene. Niĩ nĩ gũkũnyita ũgeni mũno makĩria nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩrĩ hamwe tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho tũkĩmwambararia nĩ mawĩko make nĩ gũtũiga muoyo na gũtũhe mĩhũmũ ya kũhũma na kũhũmũka na gũtũhe hinya wa mwĩrĩ. Njitagwo Ruth Kimani ngamunyita ũgeni nĩ ũndũ wa igongona twĩnarĩo mũthenya wa 20th nĩ kũrĩa na kũnyua gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgeka no kũrĩa na kũnyua, so karibuni sana na ngakinya kũu 6 in the morning kurora irio cumbĩ na njoke ndĩe. Mwathani agocwo. Amaritwa njitagwo Irene Nyambura na ndĩ mũhonoku na thomaga kanitha-inĩ wa 44 Githurai 44 na nini ndiramwĩtĩra igongona rĩrĩa rĩgakorwo Njatha-ini rĩa gucokia ngatho na Mwathani amũrathime. Mwĩ karibu na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mũngĩgoka twĩre Ngai nĩ thengio. Mũndũ agoka erutĩre gucokeria Ngai ngatho aririkana kũrĩa arutĩtwo nĩ Ngai ona kũrĩa Ngai amũkinyĩtie na kũrĩa aramũtwara. Inyuothe mwĩ karibu twĩre Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa mawĩko make na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.